Thengi muno murorwo Q TV na tabariko gwatheruka nyingetwo Mwangi wa Munuku ndagioka na muthenya wa Jumatatu tukoragwo tukiaria cia micii no makiria uria tuguthuthira wendo tirire micii itu ni agikorwo igithii na mbere ya kwagirire uria mwene nyaga akoretwo agikienda niguo tirire ngwiraga riria mucii wagira itura niguo riagira na bururi onaguo ugakiagira na korwo micii ndiathukire ona maundu maria turakana bururi-ini ngagiciria iyo no wonu wakwa ati maundu maria turona riu ri bururi-ini matigikorwo makioneka korwo mucii no wakoretwo kirorwo wega na njira njega na riu tondu twagiteire mukaro kana ni rorire mukaro ngiethete athuri a bata kana njetaga athuri a bata niguo tukorwo tukirucokia haria rubatie tukorwo tukimenya micii tubatie guikara atia ukone kwaraniria ri twaguno kwaraniria atia tugikiria last week kana wiki yo ngi Jumatatu tukirikiriria ageni akwa makwirire ati wahingiriria marakara thiini wa kamukebe ni gakahura giakiona andu makiuraga kana magikiuragana anyway ndina thiini wa studio na room matikiri ageni muno nawe tukoretwo nao wiki igiri na wiki ya gatatu na ona muthi no magitwe gitio magiuka tukorwo tukiaririria uhoro wa micii kiambiririe na uria unguhiriria haha etagwo Dr. Love kana Samuel Kamau wana atia wega muno wikuo wega ndikuwega muno ndora kamera iria ugeithie mwirori no kimwira wiki yaku ri irahana atia mwirori wi mwega hari twitagwo Samuel Kamau kana Dr. Love wiki yaku yarari njega muno ndakenire andu ni marahura thimu makauga ni turamateithia na ndakenio muno undu uria tukite haha ni guteithia andu na ni marateithika thank you wega uguo nake muthuri ungi aumirio kuria Rwaka ni goraga ni banana Kiambu ni Kiambu tari akihanya tuga cia mburi ni hia riu ri ona ndukigeithie mwirori ari na mudikanie wetagwo atia odi metha Pastor Paul thengi murori wakwa rita ringi ni tuoka Jumatatu ingi nigetha twarie maundu maria mwathani atuteithia ma micii itagwo Pastor Paul Kagunya nimete kuria Kiambu kanitha kuria Banana ta Christ Covenant ya Sebre nitokanete muno wiki ngima tukoretwo tukiaria maundu maingi na tukimukira thimu cianyu na tukiaragia uhoro ucio na njira ya warie muno na wewe hau utaritie na ithui ni roigwa maundu magutindikite kwina kahinda kangi ga gutwariria na kwina kahinda kangi ga guthondekerwo mucii ucio na nikio tuoka muthenya wa umuthi karibu sana thiini wa show ino ugiturorera thengi muno Dr. Love na Pastor Paul Kagunya juga ni wega ni muhea gitio muno ndamwita mugetikira guka riu tikuria ngire mutungu ati munjitigagira riu ri last week tukirikiriria ri tugire ati andu ni maikarite muno matakwaria na matakoraniria na matakuhinguka ngoro mukamukebe ka ngoro gakihura maundu karibo kari kuigwa mundu ni uraga mundu uria ungi kana uraga mwana mundu mara tucokete kuigua na makiria ni mbeu njithi riu ri turirikanie twambiriria Dr. Love twarikiririe tena ndeto yo kana mundu mara twakuri tukihutia last week mara mariko tugire andu ni mageragira maundu maingi maramamagia maundu-ini ma wendo na tugikiuga atiriri maundu macio ndugakue na muika maundu macio tukiuga aragia caria mundu ungi trust uthi uhingukire ngoro umuhe uhoro ucio na ungikigwa ndu trust mundu ri ona ungiandika ibuku-ini kana karatathi-ini undu ucio ni umaga ngoro-ini ugathi karatathi-ini ona ungikorwo na mundu ona muti ni uigua Ngai akira mucaririe ihiga koguo no ngithi handu warie tu undu ucio ni ukuma ngoro tukiuga nuthu yondu mwarie ni undu ucio ni ucovikite nuthu tugikiuga mundu aria ndagakire namo undu wakira namo toko ugaga no we wina maundu macio ni gukora kwina andu aingi na ni uguteithika nirona tukinyite handu ati andu ni maikarie maisha mao muno ati ni tondu nyumba icio ikara Nairobi ri mundu ona ni bade rimwe tutimenyaga no ona ndumwiritwa tigano ciana ringi ukionaga ri na hewa maigagira utuko na makamu utuko ndoro wa mwana maisha magituka ni makwa ni ndi nyike na ni niona ora turikara ta kuracungirio corona maundu maya tutinaga tutiaragia mundu na mbere mathina make na makumuraga tondu riu andu maikarire ona nyumba 10 ni itethetie muno tondu makimenya no kamenya no we hau maundu maya tuthiaga magutungana riu umundu kwa mundu ta kanitha-ini ushirika o igwataniro ciothe cikoragwo ni iteithagia andu muno tondu ni ukuona ni ukigwa mundu aria tani ikiaria kana mutungatiri ugo mundu ucio no umutrust kana no umuhe ndeto ciaku
ono maragia tukauga ni mucene mararia ri ni undu mwega muno tondu riu ona Nairobi wa guikara nyumba tuhingirite ti mwega uguo muguthie mwarie ni ukugwa mundu ungi ena thina ringi ona munene ukira waku na mugakiaria kamwira hey hau ni hokinyite riu mwari uguo kona atiriri tuwe wika wina thina ucio ungena guo na mune ena munene na no uguteithikira ona maiko matiguteithia muno ri no kwaria kuu ni kwetha muno Pastor Paul. Yes. Andu ri tiga gukunja ri kuria kanitha-ini ni mari avenues cia kuhingũka inyuĩ ta hujia nĩ mwameraga atĩ mũndũ aigua nĩ akinyire mũico nĩ maica make rĩ kana nĩ ũrĩa maikarania nake rĩ arie agerie kũhingũka watwĩrire atĩ mũmera wĩ nyũmba rĩ kũndũ kwĩna andũ wambataga na igũrũ harĩa ũkonera karĩera karima kau kaga mũmera ũcio gwĩka atĩa rĩu kĩrĩa gĩtũmaga mũmera wethe gwa kũhihĩria tondũ nĩ ũbataraga oxygen na utire kĩndũ gĩũmbĩtwo gũkũ thĩ kĩ muoyo gĩtahũthagĩra oxygen na hĩndĩ mũmera ũcio ũngĩaga oxygen nĩguo ũkoraga mũmera ũcio wahana yellow ndũrakũra ũrĩa kwagĩrĩire tondũ he kĩndũ gĩtarĩ thĩinĩ wa mũkũrĩre wa mũmera ũcio na kũrĩa kanitha-inĩ marĩ kũmĩgaga ibuku rĩa Thimo 28 mweri wa 13 marĩ kũmĩgaga mũndũ wothe ũhĩmbagĩria ũũru na ndaumbũraga ndagacĩraga ĩyo nĩ mwena ũmwe no mũndũ wothe umbũraga nĩ aiguagĩrwo tha kanitha-inĩ tũkoragwo twĩtĩkĩrĩtie andũ gũka metha-inĩ ya tungatĩri ona kana wĩ kanitha-inĩ ona cienderwo wa kanitha kana mũtumia ũngĩhoka kanitha nĩ society ya Ukristiano na nĩ twĩtĩkagĩria mũndũ kũruta ngoro yake kũrĩ mũndũ ũrĩa angĩhoka na nĩ mũndũ ũngĩhokwo ti andũ othe mũndũ ũngĩhokwo na rĩngĩ ruo rũngĩ rũtirabatara na kumbũrwo kũrĩ andũ rũngĩ rũrabatara we mwenyewe ũtue matua ma kũrekia ũtue matua ma kweherera ũndũ ũcio na ũtue matua ma kuuga atĩ ndikwenda gwĩciria ũhoro rĩngĩ okorwo rĩngĩ nĩ gaciumation nĩ gũkorwo koretwo ũgĩcirĩria mũthuri waku kana mũtumia waku na ndũrĩ na ũma koguo ndũrĩ na gĩa kumbũra tondũ nĩ kũimagine tondũ nĩ acereirwo tondũ nĩ areka ũũ no korwo ũkahota kũgĩa na avenue mĩena-inĩ yothe na kanitha-inĩ makorwo mahetwo platform njega mũno ground kwĩna leaders kanitha-inĩ kwĩna athuri a kanitha kwa mũthuri kwĩna atumia kwa mũtumia kwĩna mũtungatĩri ũndũ ũrĩa ningĩ touching mũno nĩ kũrĩ mũtungatĩri na gũtirĩ mũtungatĩri wĩtĩtwo thĩinĩ wa ũthamaki na ũtungata wa Ngai angĩthiĩ kumbũrĩrwo maũndũ marĩa maratũha ngoro ya mũtumia kana mũthuri atuĩke offended kana ahĩngwo kana ambie kuona mũndũ ũcio na njĩra ya kuona ahana ũguo maruo marĩa tũkoragwo namo ndĩ mũtungatĩri ũngĩkoragwo njĩra mathĩna ma gwaku mũciĩ ndikuona kanitha-inĩ ũhana ũguo wanjĩrire tondũ above maũndũ macio ndĩ mũkĩru ikĩro cia kuoya maũndũ na njĩra ĩhana ũguo ya primary ĩyo nĩ primary level of understanding nĩ muoera mũhũthũ mũno wa primary koguo mũtungatĩri nĩ abatiĩ ku understand mũcirika wake ena thĩna ũyũ na nĩ tũbatiĩ kanitha na ĩkorwo matiĩkaga ũguo andũ makanitha-inĩ atungatĩri nĩ tũrabatara bado tũgĩe na atungatĩri mekũgĩa na channel avenue okorwo nĩ kũruta andũ kanitha-inĩ thĩinĩ ũkamatwara retreat gwĩ Saturday mũgaikara thĩ atumia atheri na pastor na mũtumia wake na mũgacoka na mũtumia na mũthuri wake mũgathiĩ retreat andũ acio meja tondũ matwara nĩ maragia mũno nĩ mastbukaga mũno mũkĩra kũrĩa kũhingĩre kũrĩa no kũhunjĩrio kũrĩa no kuoya moko na igũrũ twa mwathani no twĩnja thĩinĩ wa ground nĩ kũhotaga kũgĩa na rũhoro njega cia kũruta ũhoro na ĩyo noyo tu gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ mũthirikĩrĩrie na mwĩroreri wage channel ya kũrutĩra kĩrĩa kĩruo thĩinĩ wa ngoro yaku nayo nĩyo tũrenda gwĩta communication ya maũndũ maku no no communicate gwaku mũciĩ tondũ iguagwo ngĩrutĩkĩrĩria mũthuri waku mũtumia waku ndakũiguaga mũmwenyu na tũkorda kuuga kwĩraga we nĩwe werutĩire ũndũ ũyũ na we nĩwe wambĩrĩirie tũgĩkwĩraga no ũkiume family-inĩ inukiria extended wage mũndũ no ũke kũrĩ ithuĩ society-inĩ kanitha-inĩ ona kũrĩ ndũrĩrĩ ici ingĩ na ũgĩe na ũhoro wa kũruta ũndũ ũcio tondũ mũndũ wothe umbũraga ũru umbũraga ruo rwa ngoro nĩ aiguagĩrwo tha no mũndũ wothe ũhumbagĩra ndagacĩraga rũmũcinaga rũmũrĩaga na kũu thĩinĩ Ayubu oigire ũngĩhĩmbĩria ũru na ũhĩmbĩri marakara na ũru mbere ya Ngai we nĩwe ũhĩahĩaga na nĩwe ũthiraga na kũu thĩinĩ ũguo rũrũ ũraroiga ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũroiga accommodate bitterness ya mwaka na ũngĩ wacikua ciothe ithĩ gũcinaga na kũu thĩinĩ ihanaga mũnyi wa njohi ũrĩa manyuaga ya gũtinia-inĩ ĩthiaga ũkahora finally gradually ũgakoraga we ritereno waku gĩkuũ gũthikwo ti tondũ he mũrimũ wagĩa naguo nĩ ruo rwakũrĩire rũkĩhinga channels moto inya mwari wa 23 ugaga atiriri
ati thiini wa maundu maria mothe tungika tumenyerere ngoro citu tondu thiini wa ngoro icio citu ni kukumaga ithima cia mai me muoyo ingikorwo ithima ciothe ni cia kunekwo itiraima mai mau matuika matiri na outlet koguo no matuike sote no matuike mena kiundu kihana matiri na mucamo ni makuo hagiaga sompo hau kana gitonyerera na mundu agikinyanga hau ri agutonyera hau na thirira hau na ndakanoneke ringi tondu mai maya matirathie no ukamaroka na matiri na outlet na batu ni maria mirimo ya maria hindi ingi magucagiriria mai magihigiri magucagiriria rwagi uguo ni kuga na rwagi rukakora malaria huwa he maundu magi magucagiririo ni ruo rwa ngoro ni bitterness he maruo marehagwo na mundu bita ona we matatu-ini mukihamba na taoni na ndumwariirie na nduna thina nake no wa gucinura ona etio mbeca ni makanga ni batie kuriha mbeca tondu ina bitterness no amucinure koguo the more urahingiriria ruo the more ura attract the more uraguciriria mathina mangi ma mwire waku we maku na andu na kihiko giaku na maku na society na we maku na Ngai tondu wina ruo ngoro mariko ihibirania 12 tumenyerere muno murimu rundu koneka thiini witu no ne gututhahia hire mundu na ruo ruingi ngoro akoe muthahu guthaha to kunyua guthaha to gwika umaraya guthaha ginya ni ruo rwa ngoro na ruo turenda gwa muthenya wa umuthi itikira kururuta itikira kwaria nikio twi haha twina Dr. Love twina muru wa munokua twina Go TV ikitho ihinguritwo tuka tukwire hingurira kugia na outlet thengi muno kwanja no werethera ndeto wega na no amahe basi cigano na tainya mundu athia thoma igwetirire ta muno andu akani tondu mundu ngiranjiri atiriri ati kanitha ni kwagite avenue tondu na timaite ndira muruta no ri twiha twarie ati rimwe ni turuhunjirio muno guthii iguru tukaringa no twi guku thi tombe tumahunjirie uria magwikara guku thi na gikeno mundu agakiurage ninge twakinya kuri iguru atwika moyo ucio ti akiuraga ndagithii ndagabata koguo tombe tumonira magfati gwikara guku thi wega ndagake gwakinya kuo tondu eheria tutiga mukora thengi muno riu Dr. Love mathina maya maroka ni undu wa andu gukorwo mundu ndararia ni ndiraria na uria tukoragwo nake andu magakorwo mehingire thiini mundu akoragwo enyike thiini wa psychology ri mundu akiru ni kwiturura atia togu ni gutigirira ati dina kira ndakinyira ati handu na depression ati ndirona mundu uria ungi ngona atiriri ndagithuko andu muga mundu akorwo paranoid ati uyu ni tawe ucungiririe mathina makwa mothe ati gwakorwo ati no hote kuruta maruru kana mathina maria ndinamo njaririe mundu ungi ati ngoro yakwa hinguke ndenda twarĩrie twacokererie twambe tũikirie mũrori reke twambe tũikirie twaria muno makiria umuthi uria twabatie kwandia muno makiria thiini wa ihiko niguo tutigirire atiriri gutire mundu weyuraga gutire mundu weyuraga uri ungi gutire mundu anyitwo ni depression ni undu wa kigo kihiko na kihiko kigethuka makiria ri andu ene magutwira atiriri no nginya uikare hau no nginya uguruke kana ugikwire kihiko-ini ndwagithukie ritwa nitwacokeria reke twambe tũikirie